Ambunge acio maugĩte atĩ mbunge nĩ hetũkĩtie mbeca na koguo thirikari yegerie gũthondeka kũrĩa andũ maratwarwo. Mĩikarĩre ya kũrĩa ndĩngĩkorwo yetereire kũrĩa hanaine na ya thibitarĩ kana ya mũkawa kana ya harĩa mũndũ aikaraga. No hakiri ũguo harĩ na ũhoro wa thirikari nayo nĩ yagĩrĩire gũkinya ikinya ya kũmenyerera maũndũ kũndũ kũu na gũtigakorwo kwĩna ũgwati gũkĩra kũrĩa hihi mũndũ aumire, gũtigatuĩke nĩ kuo mĩrimũ ĩkũgwatanĩrio. Nĩ wagĩrĩirwo kũigwo handũ na ũiguo wega na mũtige tondũ rĩu no ngĩrora contact arĩa matwarĩtwo Kenya Medical Training aingĩ ao amwe marakoma thĩ arĩa angĩ igũrũ, koguo ona purpose ya kũmatwara kũndũ kũu rĩ ĩkaga tondũ rĩrĩa mwakuhanĩrĩria na hatirĩ na social distance rĩ kũu no kuo andũ magũcoka manyitĩre mũrimũ ũcio. Kioni kwaragia Nyeri University-inĩ wa Dedan Kimathi kũrĩa atwarĩte mabundi kenda gũthoma ũrĩa mangĩthondeka mask na nguo nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na COVID-19 na ikĩro iria thirikari yugĩte. Twĩna andũ maumĩte Ndaragwa andũ matanyihĩire kenda arĩa mokĩte na macini ciao gũkũ mathomithio gũthondeka masks na mathomithio mũtumĩre nginya wa nguo tondũ mask no ta nguo. Mũndũ akiuma gũkũ nĩ agũkorwo na ũgĩ wa gũthondeka nginya nguo. Mabundi acio maugĩte nĩ maragunĩka mũno nĩ gĩthomo kĩu na nĩ megũkorwo magĩtambia ũgĩ ũcio mamũkĩrĩte. Wĩra ũcio nĩ tuonete ũgĩtũteithia mũno nĩ tondũ tũtiramenyete gũtuma mask na rĩu twĩna experience njiganu. Rĩu twacoka kũrĩa gwitũ Ndaragwa kũringana na harĩa tũkinyĩte nĩ twana tũgũteithia andũ aingĩ kũmenya wĩra ũyũ tena ona tũgũteithia itũra ritũ ona gũkĩmenyera mũrimũ ũyũ. Nake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Anthony Kiai akĩaria wabici-inĩ yake thutha wa kwamũkĩra mask 6,000 iria itumĩtwo nĩ mabundi a Mũkũrũ-inĩ nĩ augĩte matanya make nĩ gũteithĩrĩria ahũri biacara rĩu mahatĩkĩte. Handũ ha gũthiĩ kũhe andũ a China wĩra, handũ ha gũthiĩ kũhe mũndũ wa Nairobi wĩra, handũ ha gũthiĩ na kũu kũraihu na andũ a gũkũ no mahote kũruta wĩra ũcio rĩ tũkamahe wĩra ũcio magatũrutĩra na nĩ marutĩte wĩra mũtheru na ndĩramenya atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ Mũkũrũ-inĩ nĩ tũkũhota kũhũrana na mbara ĩno na tũgĩkaga ũguo rĩ tũkahotithia ahũri a biacara a gũkũ na mahote gũkorwo magĩthũkũma kanyamũ kanini. Mabundi macio na athondeki a thabuni makiuga atĩ nĩ magunĩkĩte mũno nĩ wĩra ũcio. Nete mũno nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ gũtwĩciria tondũ nĩ tũrakoretwo na ihinda iritũ mũno rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire cukuru ĩkĩhingwo. Tarĩu niĩ ndĩrakorwo na andũ 10 na andũ acio othe nĩ ndambĩte kũmarũgamia wĩra no rĩrĩa ndĩraheirwo wĩra nĩ ndĩrametire na maroka na marakena mũno ona rĩu ndigire makĩhoya mauga mwathani na rĩkorwo wĩra ũyũ wathiĩ na mbere nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũteithĩtie mũno mũhecimiwa tondũ nĩ arĩ na thaa ici nĩ angĩagĩria mathabuni kũndũ kũngĩ na sanitizer no agĩtũnengere wĩra ta andũ a Mũkũrũ-inĩ o arĩa tũrutaga wĩra gũkũ nĩgetha mateithĩrĩrie kũndũ guothe atĩa. Oho Kiai nĩ aheanĩte ngari cia gũteithĩrĩria andũ mena mawathe kũrĩ andũ 130 Mũkũrũ-inĩ na ũteithio wa irio. Nĩ mahota kũheo o mũndũ mbembe na mboco o mũndũ marebe matatũ na twahota kũmahe nginya kĩndũ ta mboga na tũindo ta tũu nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ihinda rĩrĩ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na mũndũ wĩna tha nĩ arahinyĩrĩrĩka makĩria getha tũhote ona kũmanyitĩrĩra ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.